Itũra-inĩ rĩa Marurumo mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, igongona rĩa mwanya rĩtabanĩtio rĩa gũkũngũĩra mĩaka 102 ya Gathati Lois Wambura Gĩthae. Ciana ciake igĩtongorio nĩ Vice Chair wa kambuni ya Royal Media Services Gathoni wa Macharia nĩ matũgĩrĩtie makinya marĩa nyina wao amonereirie kuma marĩ o anini na gũtuĩka mũhiano mwega wa ũreri mũkaru. Nĩ ũndũ wa maitũ ũcio hetwo mĩaka mĩingĩ ũguo nikio tukire anio ngatho ĩrĩa tũgũcokia mũno. Mwamona haha ndamakagio nginya nĩ nyoka, koguo nĩ arigagwo atĩrĩrĩ kairĩtu kanini rĩu ũbũrirwo atĩa, onawe nĩ ũngĩkire atĩa? Koguo na kabongi akirire wamenya ndũnatoria tondũ nĩ etĩkanĩtie na gũtoria. Rĩrĩa twareragwo na arĩa mahurũkĩte hai meitu nĩ meitu tondu njuku ati uthi umwire njikiro ni mwana ũyũ ũngĩ meitu ũkũgũthogwe harĩa thĩ. Magĩkũra monaga nyina wao ta mũndũ warĩ mũrũrũ makĩria, ona gũtuĩka rĩu marauga nĩ monete ũguni wa maũndũ marĩa ageragia kũmathomithia. Inyuĩ maitũ wanyu arwara mũtwara thibitarĩ, enda nguo nĩ mũmubaga nguo, enda irio mubaga irio. Tungitana tukage ithuothe na twathie bara twathie turutaga wira tuwana as a team. Koguo mamu ni atumenyereire wega na agatũiga wega piu. Tire twarumana kana kukorobana kana gwika atia, ona tungikirwo ngunia-inĩ ĩmwe na yobo ndũngĩigua mũndũ agĩkunyakunya ũrĩa ũngĩ nĩ ũrandindĩka. Nĩ twendaine mũno. Ũndũ wa mwanya makĩria, gũtirĩ mwaria ũtagwetete gĩtĩo ta kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno moete kuma kũrĩ nyina wao, ũndũ ũrĩa marauga nginyagia ũkũrũ-inĩ wake no ahinyagĩrĩria bata wa gũtĩa arĩa akũrũ, maũndũ marĩa nao mambĩrĩirie gũtambia kũrĩ ciana ciao. Mũgatuĩragia na mũkamenyaga na inyuĩ mũkabuata ũrĩa gũthiaga, nĩ ũndũ nĩ tũmwendete na no twendio na inyuĩ mũkoragwo mũiguithanĩtie o ũguo. Na thutha wa igongona rĩrĩ, bamĩrĩ ĩno no igĩrĩire mahũa mbĩrĩra-inĩ cia aciari angĩ ao arĩa mahurũkire na ĩrĩ ta njĩra ya kũmakũngũĩra. Mwaka ũmwe ĩrĩ ĩtatũ mĩaka 102 nĩyo Lois Wambura Gĩthae arakũngũĩra, kĩheo kĩrĩa kĩmũhotithĩtie kuona nginyagia rũciaro rwake rwa kana. Ciana ciake igĩthiĩ na mbere na kwĩrahĩra wĩra ũrĩa amarutĩire akĩmarera. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Marurumo Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.